Yo, there's a boy. Urakora ukienda kwa Ngai na ndo na pesa sawa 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 sawa. Wemaga muthikiriria na mwirori wa Miaki na Membe TV ngura hana ho mucie wigwe wimushinga tomoro wa Kimani. Riu ni video ile gitigite ingi makita makirigo what is going on no riu nikwenda nguthomere tondu ngwiraga ungienda gukiuhiga thoma maoni ma andu to maundu makiumaga kuu tondu hatiagaga aigana ona makiura kuragithi exactly itanagutema ringu ngwenda njigire comment section ngurorere maoni ma andu. Twambere tona aretwo kairitu ga Kariuki akauga atiriri kana nyamu irrestatable kumaanisha ndangĩgĩtigĩka macaria Kiuks akauga atiriri nĩgetha gĩkwĩra hendaga akĩingĩra maoni-inĩ akiuga hisi ya Karen Nyamu but Karen mwingine akiuta maoni make. Queens akauga atiriri arakĩũria nĩ yakĩrĩ video no nĩ ĩkĩrĩ ya mũthenya wa ira. Phyllis Wanjiru akauga atiriri huyu kumwelewa ni same na kunywa sumu in liters doses. Rĩu nataka atiriri huyu hata kumwelewa nitakuwa na tumbo tu. Nĩ ũhoro ũrĩa ũgĩtigĩte ingĩ makĩrigĩtwo nako kũragĩthiĩ atĩa? Maoni maku nĩ marĩkũ? Comment ya below.